Twacokereria mitambo-ini ni hindi twaingira riu gicunjini gia gatatu kiria ngukwirite ati ikihanda thaa 5:15 ni tuko twina mugeni witu riu ira ndagika 16 na mugeni witu ni arikitie kuingira thiini wa studio na tugutirithania nake nginya haria ire korwo ikihanda thaa 6 etagwo Beth Maina ni tukumenyana nake tumenye kuria oimite tumenye ambiririe wini atia na kaundu karia kangi agenda kugayana na ithuiri ni ekugayana na ithui o haha mitambo-ini ya Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ngeto makombe pilot tafarira ni ya gukenga kenga tunyite ogeni mugeni witu wa muthenya wa umuthi Beth yes no ageithika muno mwathani agocwo amen ndukiigue wi karibu muno guko gwa Gikuyu TV thank you muno makombe na Ngai akurathime muno amen wa mbere ni tondu wa kuhe that chance I don't take it for granted niguo ndramenya kuri andu aingi mangirokire but urathira gukorwo hamwe nani muthenya wa umuthi niguo na mwiroreri witu wa Gikuyu TV ni kwenda gukugeithia muno hari uri Ngai witu athi na mbere na gukurathima na iguru ri maundu mothe ni gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa kuhe kamweke gaka ga gukorwo hamwe na inyuĩ twaranirie tumenyane na tumenye uria Ngai arenda gutwikira yes ha he mundu wa mbere na kuga atiriri Beth anakaa pastor okay makombere kenjuge ne hena gehoro mwega wa Ngai ni tondu niguo twetirwo gwicira no uririkane kuria tumite miaka mingi muno thutha niguo indi twacemanagia muno hande hetagwo Simba Center ma ni tondu Ngai aturutite kuraya ni hena gehoro wa Ngai ndi muhunjagia tondu ni njuga that's the best option gutiri undu ungi twagirwo ni gwika tiga kuhunjia Ngai kuri uhoro wake mwega igithe haha tukinyite rigithiti Ngai ni Ngai yes niguo Thengio reke tukumenya hanini kuma ho kuria kihumo giaku kuria waciarirwo tumenye Beth umite ku Beth riria kwagwetwo Beth ni ndirikanaga kihumo giakwa na ngamenya haria Ngai andutite makumbi ndi karugano karaihu kahiana ta karenda gutuka complicated a bit tondu ndoria muno njiguaga ndaciarirwo Kiambu na Nairobi no haria ni ndokire kwimenyera ri na gukurira ri njugaga njiarirwo kundu gwitagwo Maragwa thini wa Murang'a County na itura ritagwo Mbombo na cagi getagwo Kamwiru kuniguo nyumite he rwimbo rwa Skimu ainire akiuga ati gutingihiana ta kungiuma kindu kiega ni tondu I appreciate myself ni tondu uria Ngai anduite na ndarora haria nyumite ri ngona ni tha cia Ngai kuniguo nyumite ngathomera thukuru witagwo Kawamada Primary School nikuo ndathire cukuru ona ciana iria ingi coka ngiuma hau ngithie kundu gwitagwo Murang'a Town ngithomera thukuru wa secondary witagwo Maragi secondary iria thiagwo ikiinukagwo yes thengio muno matura maigano na wagweta ni ndiramamenya tondu gwitu ni na hau Kaharati what Kaharati makiri arata itu muno tondu Kaharati primary na Kawamada twetaga Kakatini kuko ni twathakaga mithako itu tugoka handu tukajoin twarikia gucindana tuka mitukania igoka Kakatini na by that time ona ayo na jigana umwe jigana ndari muceke mita matano ma na ndathiaga ihenya inene muno ta Catherine Ndereva kuguo ri ni ndakinyite handu na ngamenyekana muno no reke njuge Ngai no mwega tondu no agitumire ona hau ndaga guthie muno na mwena ucio ri at least no akindehire thini wa bururi wa Kenya na ngihe kiheo still niguo kiria andu anini hihi na andu maigana ona thini wa bururi ni manjui kugeria wini wakwa yes na ndenda riu twambiririe karugano gaku kana gathabari gaku ga guka gutwika muini tumenye kana wambiririe haria wikaire tukanini o kuria Maragwa kana wini urokire thutha-ini woka wemenya kana woka guku Nairobi hihi wini waku ri wambiririe ha kana ni ha wambiririe gucemwo kana kumurikwo ni wini wakwa ngiheo history ni hari my aunt sister ya my mom witagwo nyina wa Wambui na ngikorwo ni arandora hari ari agitheke muno ni anjiraga ni anguaga muno ndikana kanini na kungiahurirwo rwimbo o ruothe bata ni njugo rwimbo rurahurwo ni ndainaga muno ndi mugongo then ndoka gukinya age ya nursery school ni ndatongoragia nyimbo muno thini wa nursery school na Sunday school na gukorwo gukura thini wa thukuru ri ona nyimbo iria ciakoragwo kucia mithako ya wini endotete bado no ndakoragwo ndi thini wa wini na ni ndekoraga maita maingi ni ngutongoria nyimbo icio niguo undu ucio ungi twakinya
gwĩ kĩndũ twetaga CA na CU. I used to be a member of CU. Na nĩ ndakoragwo ndĩratongoria nyĩmbo mũno. Although by then ndiahonokete rĩu nĩ harĩa ũthiaga tondũ ũreretwo na kanitha-rĩ ũgakĩbuata mũtaratara wa kanitha no nĩ harĩa rĩu hakinyaga we mwene ũkemenya nĩ tondũ nĩ twĩragwo Biblia nĩ twĩraga nĩ kũrĩ ũthingu wa mũciarĩre na Biblia yugaga no ta nguo ndembũkangu na nĩho tũkinyaga handũ makũmbĩ tũkerwo no nginya ũkinye handũ wambĩrĩrie kumbũra Jesũ nĩ mwathani haha nĩ after kwĩmenya na kũmenya salvation nĩ kĩĩ thĩinĩ waku na bata wayo. Yes. Tatwire atiriri kana ugikura we nurakiguciririo ni wini no gekora we kundu raina Sunday school na kuria kungi ni hari mundu mugima kana munene gukira akumagiriria na agakwira ati giki ni kindu kingiguteithia thutha-ini kana thii na mbere uguo reka ni ureka wega. Okay, it was so unfortunate tondu mukurire-ini wakwa ri nie mwene ni ndeiraga nini ndairaga na nĩndirikanaga ndĩ age ya around 13 years 12-13 years nĩndirikana ndahoire ihoya na ngira mwathani nĩngenda Ngai ũkandeithia itanathi kũmbĩrĩra-inĩ itanathi rungu rwa tĩri-rĩ ũkareka ngatiga ndakũinĩra na ngĩtuĩka very specific ndakũinĩra nyĩmbo cia gũkũgoca so ndiamwĩrire nĩngenda kũina ndatuĩkire very specific ngĩmwĩra nĩngenda gũkũinĩra nyĩmbo cia gũkũgoca na ihoya rĩu ndarĩhoya-rĩ ndiakorirwo ndagĩa na mũndũ wa kũnimenta kũnjĩra harĩa tũrutagia ciana na ũndũ ũcio makũmbĩ ndigũkũhitha nĩ ũtũmaga ngorwo na bata mũingĩ mũno wa kuona mwana ena kĩheo ngenda kũmwĩra do you know who you are do you know what you can become rĩu ngenda kũmuonia atĩrĩrĩ kĩheo kĩu ũngĩnyitĩrĩria ũngĩkĩmenyerera-rĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũteithanagia na ũngĩtũma kĩheo kĩu gĩũke gũtuĩka kĩndũ na kĩheo gĩatuĩka kĩndũ-rĩ nĩkĩo gĩtũtuaga andũ makũmbĩ nĩguo tondũ ndĩna mana nĩ heaga andũ ngerekano ngamera nĩ ndatũire o kũrĩ andũ gatagatĩ-inĩ they never knew me no hĩndĩ ĩrĩa ndokire kũina-rĩ nĩ mamenyire na njĩra ĩngĩ ya mwanya and they gave me a title Bethi Mũini but there before matiarĩ na ũhoro na niĩ monaga o kairĩtu karakĩra kũrĩ andũ no title iria Ngai atũheage na tũngĩcimenya na tũcimenyerere nĩ ikoragwo ciĩ njega na Ngai nĩ arathimaga mũndũ koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ ndaikarire mũno makũmbĩ ngĩgoka kũmenya kana kwĩmenya kana kũmenya ũrĩa ingĩtwarithia ũhoro wa wĩini until ndĩkĩtie thukuru ngaikara na ngastruggle mũno nĩnjigua nowadays andũ makĩhũthĩra rĩtwa hustle mũno niĩ ndĩ hustle ũrĩa original no ĩkũhustle kũrĩa original nĩ ndakorirwo ngĩhustle mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na hau-rĩ nĩ ndakoragwo ngĩadmire ona ndĩ cukuru nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Beni Gĩthae na Jane Muthoni mokaga kũina kũndũ gwetagwo kĩharo kĩa Mũmbi that is in Murang'a town and I could really admire them nĩ ndama-admire na njĩra nene mũno nĩ ndendaga nyĩmbo ciao mũno na ngĩambĩrĩria kũmamenya ngĩcoka ngĩgĩa na mũini wainaga nyĩmbo ndacinaga ngarĩra ona andũ nĩ meciragia nyĩmbo imwe makanjũria kai nyĩmbo ici nĩcio tungĩte nĩcio ũgatũrutĩra ngamera aca cia Mĩrĩ Gĩthĩnji nĩ ndendete nyĩmbo cia Mĩrĩ Gĩthĩnji na njĩra nene mũno ũrĩa gũtarĩ kuonekana na rĩu haha nĩ ndĩkĩtie kwĩmenya ngarĩkia cukuru na ngambĩrĩria gũ-struggle in life ngatuĩka hustle mũno nĩho ndambĩrĩria kũmenya at least ndĩna kĩheo harĩa ndakinyire ngĩthiĩ ngĩra kanitha ũrĩa ndathomaga ngĩthiĩ ngĩoya atumia maigana ũna ngĩmera nĩ ndĩraigua ndĩna kĩndũ thĩinĩ wakwa na nĩho maugire tũngĩgũteithia atĩa ngĩmera I'm like this and this niĩ no ngĩna nyĩmbo rĩ ndingĩhota gwĩka atĩa gũcitwara studio na Ngai nĩ ahutagia andũ na Ngai agĩkwambararia kana akĩenda ũkinyanĩrie kĩrĩa we arenda ũtuĩke Ngai ndarĩ handũ atangĩgera na nĩ kwenda kwĩra mũthikĩrĩria wakwa atĩ angĩkorwo wĩna ũndũ ũrenda gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ũrarigwo kwambĩrĩria ha ĩtĩkia Ngai weterere Ngai na ũmenye atĩ Ngai nĩ akinyanagĩria kũrĩa arĩa mamwetagĩrĩra na nĩho ndathire ngĩmera ndĩna kĩheo ndĩna nyĩmbo cihana ũũ na makĩnjĩra nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka makĩplan magĩka harambĩ ĩyo nĩyo yanyoneire mbeca but before then nĩ ndathiĩte na Mĩrĩ wa Gĩthĩnji nĩ mokaga na crusades kũrĩa Keno na moka Keno-rĩ nĩ ndahotire tuo mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩwe andũ acio matiahũtĩkagia mationekaga na mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ndeyũmĩrĩirie mũno na ngiuga tũrekei njarie na ng'ania ngĩthiĩ ngĩmũhe karũgano gakwa na ihenya mũno akĩnjĩra Sunday ĩmwe tũcemanie Sunday ĩrĩa yarũmagĩrĩra akĩnjĩra nĩ okaga oro kũu Keno
tugithi tugicemania riu ngimuheruga no tuikarite ni andu ari handu mukawa-ini na tugikara thi na tukiaria muno agicoka agitua itua ria guka kuria ndaikaraga kanyumba keho we utangiendire goko ni muini wa hindi iyo na agitikira guka ngimuine na nyimbo ciakwa na agicienda muno and especially the song heaga hinya ruria rwarikire kumenyekana muno bururi-ini na kumania na hau ri ni akinyitire guoko Mary Githiji wa Githiji ai kunyita guoko ucio ni Jesu muruthi wa Juda yes riu rwimbo ruu ri heaga hinya ri makanirwo ndenda twikirie naruo wenda utuhutirie o hanini turirikania andu uria rwathiaga kana uria ruthiaga watuhutirie hanini ri twikirire rwimbo ruu Ngai munene na mwene hinya ndathikirira gĩtĩ-inĩ gĩaku ngũhamwĩtwa wa ngoro yakwa ndirĩ hĩndĩ ngoima rũũru-inĩ rwaku heaga hinya nyũmagĩrĩria ũhĩmbagĩrie na wendo waku tondũ ti thĩna kana magerio irigitũma Ngai tũtigane cokereria na rwimbo heaga hinya ni rwakenia andu aingi muno Jentagathoni kuria mwena wa Ngoigwa Thika ni akenia muno ni rwimbo ruu mundu gwitwo Agnes Ihiga kuma Kahawa West aiga ati ni akenio muno ni endete muno rwimbo ruu rwitagwo heaga hinya kwanza ona araroina na akaandika rwimbo o kibungo kigima we uria ruthiaga haya JJ Transformer hiyo song ni yake I love her songs so much haya murugi ranyandikira haha etagwo Susan Java na kenio ni rwimbo ruu okay asante sana andu ni aingi muno ici ni ndumiriri ciothe ndirathi ngiroraga mamu wakwa ni endete rwimbo ruru muno ucio ni Agnes haya mundu ungi etwo Grace wa Naivasha akaiga ni akena muno ni tondu wa rwimbo ruu okay andu ni aingi muno maratwandikira na nangi ni gukorwo kimatambura tondu no ngukuhe kanya ga kumatambura ucio ni mwaka uriku waina rwimbo ruu heaga hinya hindi ria ndainire rwimbo rwa heaga hinya kwari 2006 around July niguo ndokire ngiruina ikinjuge niguo rwarikirire biu nginya video everything yes na ni atiriri ni wendirageria muno ni ugutwiraga wonaga aini ugakena muno no moka crusade ukaigwa ni ukwenda kumariria no riu haha nawe Ngai ni akuhe rwimbo na akuhe rwimbo ruraikira matu-ini ma andu na rugetikirika wena we rugo kuigwa ati ni watuika muini reke njuge rugendo rutikuhutha tondu ndaruina 2006 no ni guikara 2006 kurikiria kuma July 2007 2008 haria itaririkanagira wega ni mweri uriku ndikana igiuka guthira ndireciria makumbi hau niguo rwimbo ruru rwaingirire matu-ini ma presenters na makiigua rwina kindu so ndiainire ngimenyeka ni ndaikarire around 2 years itoi kana ni kuri undu ndaugire then ni ndakorete ndi mwana utendete oro na hanini ndi mwana wina guoya muingi muno nundu wa maundu maingi ndafacete in life makani discourage each and every time ati ungianjurire hindi iyo ningiakwirie ni ndiaciaritwo ndagia na munyaka handu ni tondu ndieciragia ona rwimbo na rukana rwahurwo na rwamenyeka muno but still ni ndaikarire in a state of denial yakwa nie mwene kwirega na kundu itonaga kana kwi mundu ungitikira kwa ya CD yakwa athi mucia kamithikiririe that is ndiamenyire kire ndinakio andu angi ni mamenyire kire ndinakio ona ni mamenyire the power of the song no ni mwene ndiakurirwo ndakurana until hindi mwe twathire kuria kwa Wangũnjiri ni uraririkana Wangũnjiri akiambiriria magongona thiini wa central tamitaga central whatever and St Andrews guku ni kuambiriria magongona make ma ministry yake na ndirikanaga hindi mwe ni athire akiruina muno
na akĩnjĩta na we both of us we cried na ndagora ndatigĩte CD ta 5 harĩa twacitigaga na mũndũ wothe kanitha no kĩririkana yarĩ na andũ ta 100,000 nĩ gwathiagwo mũno maumaga makĩũragia CD ĩyo ĩha koguo ciendirie 5 no bagi-inĩ yakwa ndarĩ na CD makĩria 30 no nĩ tondũ wa fear atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩgũra rĩu arĩa manjũragia kaugĩkĩra tũ CD tũnini atĩ nĩ gũthira CD ngĩmera ciaha manjĩria we wĩ kĩrimũ kĩũru mũno ndathire kũrĩra kĩo akorwo andũ nĩ maugaga atĩ arĩragĩra kĩoro nĩ ndathire kũrĩra kĩoro kĩa biũ na ngĩthiĩ ngĩherera Ngai ngĩmwĩra nĩ ũrimũ wakwa mũnene ma tondũ kũhe nĩ ũhete kĩheo nĩ ũhete rwĩmbo ũkahe favor kũrĩ andũ no ndinamĩkũrana and I'm telling you the truth since that time ndionanire na favor ĩngĩ yaiganaga mũthenya ũcio and until today ndũire ndirikanaga koguo nĩ gũkinyaga handũ Ngai angĩkũhe kĩndũ wage kũmenya na wage kwĩmenya nĩ mũtino mũru na nĩ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria nĩ wega kwĩmenya nĩ wega kwĩrealize nĩ wega gũkũrana kĩrĩa wĩ nakĩo korwo Ngai atũteithia we mentors tondũ tũmentaga ciana ona andũ agima tũhote kũgĩa na mũrigo wa kũmenta andũ makũmbĩ wona mũndũ wĩ handũ ena kĩndũ mwĩre do you know who you are reke mũndũ ũcio emenye tondũ okorwo nĩ ndagĩte na mũndũ ũkũmenyithia the power of the song ona ningĩahotire kũmĩkua ndiguo yes wow karugano kega muno na kaundu kega muno kangituma andu mambĩrĩrie kwĩĩtĩkia na kwĩmenya na nĩgũnde hena rwĩmbo rwĩtagwo mbĩrĩra ndĩrenda ũtwĩre rũu naruo wainire rĩ rwĩmbo rwa mbĩrĩra ndoka kũrũina 2014 na rwĩmbo rũu no nyende kwĩra andũ nĩ tondũ rwathoma rĩtwa mbĩrĩra gũtirĩ mũndũ wendete gũkua gũtirĩ mũndũ wendete kanyamũ kau getagwo kaburi but niĩ ndarũinire in a spiritual way nĩ tondũ thĩinĩ wa Ezekiel 37 rũgĩthi hau 12 yugaga atĩ thiumere nĩ ngũmaruta mbĩrĩra-inĩ iria matũire nacio mbĩrĩra-inĩ icio matũire rĩ matiarĩ mbĩrĩra-inĩ makuĩte mwĩrĩ no makuĩte kĩroho nake Ngai agĩtũma Ezekiel thiumere nĩ ngũmaruta mbĩrĩra-inĩ icio matũire ona kĩrĩa kĩao gĩothe kĩũrĩte nĩ ngũtuĩka wa kũmacokeria na nĩ mekũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ na nĩ ngũmacokeria kĩrĩa gĩothe kĩao kĩũrĩte mĩgũnda yao ĩrĩa ĩtigĩte gũtuĩka productive nĩ ngũmacokeria na tĩri ũcio rĩ nĩ ngũtũma ũtuĩke productive so the theme ya rwĩmbo rũu rĩ yugaga we are going to have a new beginning na kĩrĩa gĩothe gitũ kĩũrĩte rĩ Ngai nĩ egũtũcokeria so andũ matigetigĩre the title no ndĩmere atĩrĩrĩ matikanjanji ibuku na title yarĩo nĩ maingĩre thĩinĩ na nĩ rwĩmbo rwega na nĩ rũteithĩtie ngoro cia andũ aingĩ mũno tutuguthirie o hanini tũrĩigwe hanini nĩgetha twacokereria rĩ nĩkũhe ndagĩka njega cia mahiga mbĩrĩra na ihiga inene na makĩgaragĩri atĩ Jesũ ndakaiywo no mũthenya wetatũ mbĩrĩra ĩkĩhingũka Jesũ mũrũ wa Ngai akĩriũka nacio mbĩrĩra iria irahingĩte gũtherema gwaku nĩhingũkĩte nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ munio ni rwamukenia muno Grace wa Naivasha ni akena muno ni rwimbo rũu ati mugeni uyu ena ciugo njega muno Ngai amũrathime ucio ni mundu gwitwo Esi wa Njemo ekuria Bahrain haya Susan Java akaigani kabisa mundu gwitwo Esther Kimani akaigani arakenio ni wĩini waku muno aromĩrĩria mundu muno arorathimwo Edia Munio asante sana mugeni uyu ena ciugo njega muno Ngai amũrathime haya kau karugano nĩ kangenia nĩ rwĩmbo rũhutagia ngoro mũno rwega mũno rwa gũthathaia Ngai haya asante andũ nĩ marakenio mũno nĩ wĩini waku na nyĩmbo ciaku makauga nĩ cia kĩrathimo mũndũ gwĩtwo Grace Gitonga iga Beth ena ciugo njega mũno cia kũũmĩrĩria andũ aingĩ Ngai aromũrathima amen
haya tukirekereria tondu twikerekani ria mwisho na nĩ tuhingira hana na rwĩmbo rũrĩa rwaku rũrĩa tungiuga nĩ test no nyende kiugo ũngĩkorwo ũgĩshare kia ndagĩka ĩmwe tu kana ndagĩka ĩmwe na nuthu ũshare na mwĩroreri ũyũ ũratwĩrorera nĩ tondũ wa kũmũmbĩrĩria na kũmũhe mwĩhoko. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV wa mbere nĩngenda gũcokeria Ngai ngatho mũno inyuĩ mũrauga ndĩna ciugo njega inyuĩ mũrauga nyĩmbo ciakwa nĩ ciromĩrĩria andũ nĩ harĩ ũndũ mũingĩ mwenda kũmwĩra hena rwĩmbo ndaugire ngiuga aca ti makwa no nĩ maku we Ngai tondũ niĩ ndĩ bed ndirĩ ũndũ ona ũmwe ingĩhota kwĩbangĩra ndirĩ ũndũ ona ũmwe ingĩhota kwĩĩkĩra maũndũ marĩa twĩkaga nĩ Ngai ũtũnengeraga na agatũhe nginya ũhoti wa kũmabanga akorwo nĩ nyĩmbo ta icio nĩ Ngai ũheage hinya ũcio na ũmenyo wa gũikara thĩ gũcicokanĩrĩria ciugo gwa kĩrĩa kĩngĩ na nĩguo cigatuĩka atĩ we wĩ mwĩroreri kana mũthikĩrĩria kana inyuĩ mũciendete na inyuĩ mũthikagĩria nyĩmbo ciakwa nĩ Ngai tu ũtũmaga njĩke maũndũ macio koguo nĩ ingiuga it is all about God na hatarĩ na Ngai ndingĩhota gũkorwo ho ũmũthĩ nĩ Ngai maũndũ mothe marĩa twĩkaga nĩ Ngai na nĩngwenda gũkwĩra mũthikĩrĩria atĩ ũngĩenda Ngai ũcio no mwĩhoke Ngai ũcio wiki umwetagĩrĩre no mwendage na tũmũmathagie Ngai ũcio ndarĩ hĩndĩ agatũtiganĩria na tũkoretwo ho ũmũthĩ nĩ kũrakuire andũ aingĩ mũno nĩ tondũ wa COVID ithu twĩhonekio ũmũthĩ nĩ maũndũ mega tũrekire Ngai aca nĩ thatu cia Ngai koguo ingĩenda gũkwĩra mũthikĩrĩria kĩrĩa gĩothe ũrabanga gwĩka to wĩini wĩna maũndũ maku marĩa ũrabanga gwĩka we wĩ biacara-inĩ yaku nĩ ũrahoya Ngai ĩtuĩke ya gũtherema no Ngai tu ũngĩkinyanĩria biacara ĩtuĩke ya gũtherema na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ĩrĩa tugaga atĩ ndiumagwo thutha nĩ kĩeha irathimo cia Ngai itiumagwo thutha nĩ kĩeha koguo ingĩmwĩra mũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai o kwĩhoka Ngai tu it is all about God wona wehoka Ngai maũndũ-inĩ maku mothe nĩ arĩ gũkinyanagĩria wakorwo wĩ mwaki-inĩ wĩikĩtio mwaki-inĩ rĩ Ngai ũcio nĩwe ũrĩkuoyaga kĩndaya nĩwe ũrĩkuoyaga na igũrũ agakũiga igũrũ rĩa mwaki waikio maĩ-inĩ ndia-inĩ ndiku Ngai nĩwe ũgatũma maĩ macio mome watĩ wamakinyanga ndũgacoberera na thĩ no arĩkũrũgamagia igũrũ na ũkahana ta meri iria citathiaga na thĩ koguo Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Thank you mũno Beth na he mũndũ ũroria nyĩmbo ciaku angĩciona nyĩmbo ciakwa ũngĩenda gũciona wa mbere no ngũthaitha mũno ũthiĩ thĩinĩ wa YouTube wandĩke Beth Maina heaga hinya nyĩmbo ciakwa ciothe nĩ cigũka hau na no nyende ũsubscribe to my channel wona wathiĩ rĩ waciona rĩ hihinya handũ hau hakorwo handĩkĩtwo na red subscribe thiĩ tu ũsubscribe na Ngai nĩ egũkũrathima mũno subscription ciaku rĩ nĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa ũngĩndeithia nacio ũtarĩ ũrathiĩ kũgũra rwĩmbo rũu na warũthikĩria thĩinĩ wa YouTube Ngai witũ no egũkũrathima kĩrĩa ingĩhoya na ngoro yakwa nĩ atĩ nyĩmbo icio ituĩke cia ũteithio mũnene thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mũndũ ningĩ ũngĩenda gũgĩkwarĩria no nyende ũtũhe namba ya thimũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na gũgĩtambũra arata. Namba yakwa ya thimũ namba nĩ heanaga ya thimũ na nĩ njĩraga mũthikĩrĩria mũtwĩroreri tafadhali reke tũhũre namba ĩyo tũkĩarĩria maũndũ mega ma Ngai tũgĩka maũndũ megũtũteithia no akorwo nĩ business ingĩ itarĩ na gĩtũmi please ndagũthaitha ndũgatinde ũkĩmĩhũra nĩ 0724 756 116 0724 756 116. Yes. Thank you. Rĩu no nyende nĩnjũĩ kũrĩa arata aingĩ kũrĩa andũ macambĩki maku ũngĩenda gũtambũra arĩa ũramenya me mĩtambo-inĩ no ngũhe ndagĩka igĩrĩ ũkĩmatambũra. Makũmbĩ na tondũ ndĩ presenter tarĩ. Ona kũmandĩkĩte. Ona kũmandĩkĩte. Ngire onakorwo nĩ TV-inĩ rĩ gũkana wa mbere no nyende gũcokeria ngatho gĩkundi tũkoragwo nakĩo kĩnene mũno na nĩ ũrĩũka gũkĩmenya makũmbĩ gĩtagwo Thingata Team. Thingata Team twaragĩrĩria ũhoro wa kũnenehia iroto citũ na gũthingata iroto citũ tondũ ndathingatire ũhoro wa wĩini na ũmũthĩ nĩkĩo ndĩ haha koguo Thingata Team harĩa mũrĩ Ngai witũ amũrathime mũno andũ acio angĩ nĩ andũ marani support ka group ndĩ nayo na nĩ ngũmera members arĩa othe marĩ support of studio Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega nĩ kũrĩ na Susan Irene Mama Aizo Lucy M nĩ mũini nĩ njũĩ nĩ mũrĩ nĩ nyarĩ ũkaha mũthenya ũmwe Mamu Wandeto harĩa rĩ
baba wa Mwai ndimwita baba Mwai na pastor ngitwendete muno koragwo haha Ruiru korwo kanitha witagwo Jem Pastor Susan ngai akurathime muno wherever you are Pastor Oscar Victor Mwangi my friend Perpetual ucio no kunjirite tene muno ndoka ngogeithie na ngwire ni mathikiriirie muno koguo Perpetual ari kuria thini wa Murang'a County witagwo Kabati ngai witu akurathime andu aria othe marutaga handu hetagwo Su Juices aria othe mwi hau ngai witu amurathime muno Mary Macharia ni muini na akwendete muno na aranjirie waga kungeithia akamenya kuri ukuineka Mary Macharia ngai akurathime muno hari nangi metagwo andu a Maju marathirite kugeithie hena Peter USA ni muini na hena Kiaria wa Prestige ucio ni umui ucio ni John umui fiyo nake ni muini nduki Apostle Esi nake ni umui na Sarakibe ari kazi ni Mary Githinji no ndaga CD haria you can remember kaji tukari hoga seke ndaga tukenya Mary Githinji no Sarakibe acio ni USA na njoke itanaria na tukirikireria ri ni hari na murata wakwa wi USA witagwo Mama Kevin na muthuri wake ni arahurukire ndake ndimahe pore ciao ne kuria mucii Kabati ciana ciake nicio ciekuo ndimuhe pore na ndimwire ngai ena hinya na mutikaigue ta mutiganeirio ni tondu ngai ni egucoka ni ekuriplace hau baba wanyu arari na undu ucio ngingenda kugweta ni ndutaga wira na community health workers na ni kwirutira twirutagira makundi na andu acio moya thimu yakwa ungikorwo wi hau na no ukorwo no teithio ungienda gutunengere na kunyitanagira hamwe na ithui tukoragwo tukirora atumia aria akuru aciari aria akuru othe athuri na mundu ungikorwo na timukuru muno no ringi aritwo ni ndutu agakorwo ndarehota ucio niguo wira uria turutaga na ni wira wa kwirutira ti wira tuthiaga kuriho koguo ri andu aya ni tumethagira irio cia kuria na ni tugaga ungikorwo wi hau ri na no uhote gukorwo na bebe mboco mutu irio ta icio Mr. Makundi no uhurire thimu yo ndaheana na no unjirire haria iri niguo tuteithia andu acio na mumenye hindi no kurai na corona ni kwina uritu muingi muno andu nginya mawira matire rekei andu acio matigakwe ni ngaragu angikorwo wina ciringi yaku imwe igiri ithatu tungicokaniriria turugame hamwe nao. Good, thank you muno mundu gutwo Beth ni tondu wa gutucerera kuruta ciugo njega uguo cia goro ni kuri andu waka na kuri andu watuma miturire yao ecenjie kuri andu watuma mende ngai muno gukira mbere na wini waku naguo ni watuma andu makuhiririe ngai muno na karugano karia kathingatanite na wini ucio ni gagituma mundu ende na emenye tondu ni twirire horo wa ciugo icio cia kwimenya na wi wa kirathimo reke njuge uguo na ukirio karibu ringi na ringi guku wa TV. Amen. Na kwenda kumerera atiriri soon and very soon ni tukubanga njokio haha twariririe muno uhoro ucio wa health community workers niguo andu acio makumbi tutikareke makwene ngaragu twina kindu gitu ni tondu ngai ni agaturia kioria so soon and very soon I'll be back here ngai murathime na mweke maundu mega rä tå kä rä kä rä ria hena rwä mbo å gå tå hutiria rwä tagwo ndukanareke rwä mbo rå ndukanareke å rainire mwaka å rä kå rwimbo rwa ndukanareke ndĩraruinire 2018 yeah 2018 na nĩ rwimbo rwa after kurora maũndũ ũrĩa mathiaga maũndũ ũrĩa maikarĩte ngĩthaitha Ngai ngĩmwĩra ndukanareke ngoro yakwa ĩtuĩke ya kũhinyĩrĩrĩka nĩguo ndukanareke ngoro ĩno yakwa ikĩrĩrĩke igwa ihoya rĩakwa wirugai rwakwa irahero rĩakwa hinya wakwa nowe Jehova Rohi. Good. Rĩmbo wega mũno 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 nĩguo tũkũhingana ruo na niĩ ndarĩkĩrĩria tabarĩra no rwĩmbo rũu tũkũhingana ruo Ngai witũ amũrathime mũno amen na mwĩke maũndũ mega amen until next time nguga irathimo cia Ngai cithiĩ na mbere na kũmuma thutha nĩndĩmwendete amen thank you mwiroreri wewe tikira gutwirorera mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na makiria tabarĩra ĩno ya gukenga ni njui no wagĩa na mwĩhoko no wagĩa na kĩrĩgĩrĩro na no wamenya atĩ rũciũ rwaku rwĩho na nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ tugacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na ciugo iria atũhe ciugo cia goro ciugo ũgũtũra ũririkanaga na ciugo ũngĩrĩra mũtũrĩre waku wothe niĩ rĩu ndĩrenda kwehera mĩtambo-inĩ na tugacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa Sunday kana kiumia
tia thaa inya nginyagia thaa mũgwanja na ningĩ tucoke tucemanie gũkũ ningĩ mande nĩguo tutambũraga macambĩki koguo twĩna cambĩki wĩtagwo Mũciri wa Gatanga koguo ũikarage o mĩtambo-inĩ ĩno ya Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ handũ-inĩ ha John Mbogua mtoto wa Sonko na Ibrahim Mũciri ngakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega nĩ kwendete mũno na Ngai wa muoyo arokũrathima Beth nĩgĩtũhutĩrie rĩngĩ rwĩmbo rwa Hingana na he mũndũ ndariganĩrwo please reke ngũgeithie etagwo Lucy Kũng'ũ na Lucy Kũng'ũ nĩ mũini harĩa ũrĩ ũgeithĩke mũno Lucy ndũkanareke ngoro ĩno yakwa ikĩrereke igwe ihoya rĩakwa irahĩro rĩakwa